Ni muthenya wa keri ceceni-inĩ ya Frith ya Muthaiga kuria mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na ngĩarĩ mahingiritwo thutha wa gũikio ngono magĩkuruhanio na gũtwara treasury bill cia maigĩrĩra bengi-inĩ nene ya bũrũri. Mũmbunge Alfred Keter nĩ aheanĩte mũrũgamo wake kumana na mateta macio kũrĩgĩte nĩ njama ya kũmũthũkĩria rĩtwa nĩguo mbeca iria ciungumĩirio bengi-inĩ ĩyo itikamenyeke. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, Keter oigĩte ndĩraikirio ngono na njĩra ĩkĩriga wabici-inĩ ya gavana wa bengi nene ngĩthiĩ kũmenya ũrĩa treasury bill cia kambuni ya Desai cikarĩte. Ũndũ ũyũ arĩ kĩonereria kũrĩ na thũ ciakwa cia kĩũteti irageria kũnina kĩũteti. Oho Keter oigĩte thirikari ĩrĩ na njama ya kũhithĩrĩra ũici wa mbeca cia kambuni ya Desai na nĩkĩo marĩtie na andĩki a mohoro nĩgetha manjonorithie. Ndikũhurũka, nĩ ndarega kwagĩrwo kĩene na kũguoyohio nĩ arĩa marenda kũhinyĩrĩria Kenya matarĩ na mahĩtia na njĩra ya kwĩhũra gĩthũri. Atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ seneta wa Baringo Gideon Moi nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga Keter agĩrĩirwo nĩ kũrekererio. That's a travesty of justice, and that's why we are asking that they speed up this investigations, and if they have nothing against them, they leave him and release them with immediate effect. Mũmbunge wa Cherang'any Joshua Kutuni na Samuel Moroto magĩkuruhania ikinya rĩrĩ na igeria rĩa gũkiria Keter thutha wake kũremera mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee. Mimi ninaona kwamba tu ni dhulma tu, na tena pili ni kwamba mheshimiwa anawekewa vizingui. Mheshimiwa amekuwa, ni ukweli ni kwamba yeye amekuwa mwiba mkali ndani ya serikali, na ndio hivyo labda amewekwa ndani. Kuna mambo ambayo yanaendelea Kenya, na ndauliza pia Central Bank Governor ajitokeze kufika Jumatatu atuambie ni nini, ni account ya nane ambayo pesa iliwekwa, na ni kwa nini huyo mtu anafunikwa yule wa account, kwa sababu yule wa kampuni yuko hapa na hiyo kuonyesha makaratasi yake yote yeye mwenyewe ameshikwa ili kunyamazisha asidai. Inaonyesha kwamba wale ambao ile pesa wenye walichukua hiyo pesa ni wale wakubwa kwa hii serikali ya sasa. Akutuni akienda mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra honge ciothe nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa angĩtiga ngumo njega nayo. Kila ambacho itakupatia jina nzuri kama Uhuru Kenyatta utapokwenda kustahafu ni kuheshimu sheria. Atongoria kuma Rift Valley makĩrwo makeni kũrũgama na Keter nginya rĩrĩa akarekererio.